Ni Ahuri biacara makiria ma magana matano ituura-ini ria Kirigiti county-ini ya Kiambu aria marurunganire kiroko kia umuthi na gutharia Mihang'o ya biacara makimenereria kwigwatirwo gwa gicunji kia mugunda kiria kiagiriirwo gukorwo kiri thoko. Ahuri biacara aya maugite matacukitie ikinya riri thutha wao kuheo notithi ni ruhonge rwa Kenha ya gukorwo mathamite kuria mendagiria mikira-ini ya barabara gugikinyiria tariki 30 mweri uyu. Uria tuwi ni ati mugunda witu ni tuwi hari uri na nikio muthe tuga tondu tuhetwo thiku. Tondu tuhetwo thiku nginya mweri thate. Nituri tondu Kenya hano nginya tume barabara-ini. Plot number 682. No muthe uthomaga current map. Irava mada is Kirigiti market. Makiria ma Ahuri biacara ngiri-igiri nio mekuhutio ni waki wa barabara ino kuria maugite ni meharirie guthama kuhe kanya waki wa barabara ino indi no muhaka monio handu hangi ha kwenderia. Tucoke turirira Uhuru tumuria atiriri ni uragitikire wega muno ni kuririkana Kirigiti na uratwakira kiharo no tugukaire tondu tukuuma haha kihage barabara ici twaragira ri tukuuma tuthie ku mugunda witu we haha niguo yo we airwo ni andu. Negothie to igotine na ciro gatuo na makero mehere ithu turenda tucokerio mugunda witu maugite angikorwo matiko nio handu hangi ha guthamira ni mekwiyoera mugunda wao kia hinya na marugamie waki wa barabara ino. Kama hatujengi hapa Keni hakuna barabara itajenga pale. Barabara haijengwi kesho, si ni kweli? Hidaini orori wa Ahuri biacara aya ni masakaete wagi wa cioro cia muingi ituura-ini riri. Tutwendagia andu ngenyua gacai. Ndukane gwa guthie kioro gutire cioro. Ithu tutire kindu turi. Tukoria atiriri na ithu aikari a guku ri. Tugutura twiroreire maundu magikuo. Ni morĩtie thirikari ya Kiambu gwĩka mĩtũkĩ na kũingĩrĩra ndeto ĩno kuona ona cira ũrĩa warĩ igoti-inĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ watuithanirio na gũgĩtuĩka mũgũnda-inĩ wa thirikari. Ta handũ haha-rĩ, haha hakĩtwo nyũmba ĩno-rĩ, haratũrĩte hairigĩtwo na mabati na hagekĩrwo X nene mũno, hakandĩkwo County Government of Kiambu. Na rĩu-rĩ, gũikara koguo-rĩ, tũronire nĩ harutwo na hakwo. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ.